ati rithuaga na nduma rikaratha no theri. Santi sana tabarira ya Kimuri muthenya umuthi tukeria undu wigie kuhanda kigongona na twathi na mbere na kumuririkania ati kahinda gatari kunene ni tuko tukiaraniria na mwandiki witu wa mohoro gwitwo Haruni Njoroge wa Maina ni ukorwo kuria mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta aukorwo akilaunch undu wigie utarani wa bururi uyu niguo census. Haruni kuria kundu gwitwo KICC ni tuko tukiaria nake kahinda gatari kunene ona gathoni ari kundu kou wanjihia nake ni tuko tukiaraniria nake ni undu wa kindu gigwitwo curriculum conference kuririkana hena urutani mweru urareho thiini wa bururi na ni arimu ni mwekorwo magithie conference ini na gwithomithio na gukiaririo na gukirwo mutaratara mweru wa urutani uria uguthie wikarite jamba twena muthuriti wa Mbogo Nyamu na ndoi muteti Njenga no muteti haria no turi muria noyo rathenia Nyeri no ni haria mwisho haria gaturu haria mwisho no turiria noyo uretu akimenyina tuya ati former president Moi former president Kibaki ona Moi no former president Njenga heka undu woria ta tokuma wabere nete maundu maria magomeire Moi koyo niki ni unyu wa njohi cia ibango dysfunctional families wakora atureta sigoma mneingi muno maundu maingi andu kwa guthoma economy the regional economy nduna na mwaria una ithwe toke Njenga turania atiriri tutie twaigua tea conference tutie twaigua coffee conference tutie twaigua goro wa regional ikotiga kuga ate turi aingi na by 2022 baba tukuririkania ni ati mwekwe ukorogeteire miaka 36 kumi netano ya Jomo kumia Moi wa Kibaki no tutukorania hari miaka 36 ugikuyo na ukoretwo ukigunika atia no hau tiho tuma wewe mukristiano baba kuroka mugatonyana na kigongona giki ni gikurehe andu hamwe iro kuna andu marauga atiriri ukumie uhoro wigie ciama kana utigane uhoro wa Jesu Kristo haha ri wa gukorwo hihi giki ni kindu gikurehe unduire na ukristiano hamwe kiengerie gucokeria kiuria na gucokeria maita meri athikiriria na eroreri ainoro ni mwe wega toria njui that Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga and Nyandarua 95% ya andu aria maikaraga kuu ni akristiano ni meitaga kristiano good 95% ni akristiano 90% ni andu aria mathiite cukuru we are literate. However, ona tokorwo turi 95% Christian, number one, tungioya province uria ciahanaga tene na ino ni research njikite kahinda ta ka miaka 10 ndirathi gu conclude ibuku riakwa riretwo Njuria Ngwire niki kiraria ruriri rwa Gikuyu. Ndihota guthie through itumi iria ciothe 10 iria nyonete as a result of my research. No urore as a province neithu tutongoretie na crime umaramari province ciari nyanya cia tene iria ciari nyanya cia tene neithu tutongoretie na crime neithu tutongoretie na rate ya divorce digano thini wa micii neithu tutongoretie na single families itongoretio na atumia gikuyuini neithu tutongoretie Nairobi ikiri ungietha every 10 children chokora Nairobi ri atandatu kana mugwanja ni Gikuyu 60-70% ni Gikuyu. Gikuyuini neithu tutongoretie na bara micii-ini uragani gatagati ga thuri na atumia despite gukorwo ni ithui 95% Christian. I could go on. Ici no itumi imwe. I could go on. Na njohi ndunatara.
na nĩithuĩ tũtongoretie na woi wa maũndũ mogeni, andũ maretua athũngũ na ti athũngũ. Rate cia mũndũ gwĩtwo homosexuality na lesbianism in Kikuyu land nĩithuĩ tũtongoretie. Kinyanjui tigana na rĩtwa, tigana na rĩtwa ine ndĩritũ. Registry citũ cia high court, high court ĩrĩa ĩ Kiambu, ĩrĩa ĩ Thika, ĩrĩa ĩ Murang'a, ĩrĩa ĩ Kirinyaga, ĩrĩa ĩ Embu, ĩrĩa ĩ Murang'a, Nyeri. We are the most, nĩithuĩ tũrĩ macira maingĩ mũno. Thitango macira, na majority ma thitango citũ cia mĩgũnda nĩ cia mĩgũnda. No thiĩ na mbere na gũtara maũndũ macio. Na njohi ndũragweta baba. Njohi na ũgwetire mũndũ njamba ya wĩra. Njohi na ndawa cia kũrebia nĩithuĩ tũtongoretie. Ngeyũria atĩrĩrĩ, how come? Na kĩũria kĩrĩa ndĩrageria gũcokia ngĩũria nĩ atĩrĩrĩ Njenga, nĩ ũkristiano witũ ũtarĩ mwega? Tondũ kũrĩ ũkristiano witũ nĩ mwega rĩ, then maũndũ macio tũtingĩrĩ namo. Tũngĩrĩ kristiano marũgamĩte wega na gũtukia Kristo, gũtukia kanitha wa kĩambĩrĩria watũmwo. Ti kanitha wa Roma kana wa kuma Britain, tondũ kanitha wauma Jerusalem wathiĩ Roma ũkĩgarũrũka, wathiĩ Britain ũkĩgarũrũka, tũkĩreherwo gũkũ. Njenga mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ nĩ njĩrĩgĩte gũkwĩra, njĩrĩgĩte gũikara harĩa Mũthaiga kĩrabu harĩa tũikaraga nawe, ngĩikara thĩ na Mũyahudi wĩtagwo Advina, nĩwe Cohen kana Rabi wa Nairobi Synagogue. Na nĩ wega andũ mamenyete kĩrabu kĩa Ndũgũ. Ta hena anake maratheka. Kamera nĩ ku. No, nĩ golf club. Ndaigua mathekera ndĩ. Nĩ golf club. Tabacokerere. Basi nĩ Ndũgũ. Nĩ Ndũgũ. Nĩ golf club. Ine tũikara hau na mũthuri ũcio na mũthuri ũngĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Presbyteria na mũthuri father wa kanitha wa Roman Catholic. Tũrĩigana. Tũikara thĩ tũkĩambĩrĩria kũ discuss kana kwarĩrĩria ngũrani citũ ta arũmĩrĩri a ndini. Advina twĩrire atĩrĩrĩ Mũyahudi, inyuĩ akristiano arĩa mũrĩ Afrika ihinda rĩrĩ, maũndũ marĩa mũĩ ma Jesu ũrĩa mwĩtĩkĩtie ta mwathani na mũhonokia wanyu nĩ kaũndũ kanini mũno. As a person tũtimũĩ, tiga ũrĩa wandĩkĩtwo in the four gospels na Paulo na andĩki arĩa angĩ makageria kuongerera harĩ marũa marĩa mandĩkĩtwo. Maũndũ marĩa tũĩ ma Jesu ũcio mũhonokia na mwathani witũ kaũndũ kanini. As a person, no Mũyahudi nĩ aratwĩra ithuĩ ta Ayahudi nĩ twandĩkĩte mabuku maingĩ mũno ma Jesu, na tũririe atĩrĩrĩ, nĩ akristiano aigana moya atĩ Jesu gwĩtwo Rabii kana mũrutani nĩ mwathi wa thunagogi, na Jesu arĩ na thunagogi igĩrĩ, ĩmwe kana ya Galili kũrĩa agarũrĩire maĩ magĩtuĩka ndibei, na ĩrĩa ĩngĩ mũrĩmo ũrĩa wa iria rĩa Kaperinaumu, kũndũ gwĩtagwo Kapernaum. Nĩ akristiano igana, and according to kũringana na Mũyahudi ũyũ warĩ ũndũ mũnene mũno Rabii gwĩtĩkĩria korwo na mĩthigiti ĩno kana thunagogi cigana, because arĩ mũndũ very unique, right? As a person tuĩ kaũndũ kanini mũno gake, right? And I could go on. However, teyũria atĩrĩrĩ Njenga na Ndĩritũ na inyuĩ mũratwĩrorera, angĩkorwo ũũ nĩguo ũkristiano witũ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkinya handũ. Let me also say something else. Na ngoro yakwa ta mũkristiano, tondũ nĩ ngoretwo ndĩ ũtongoria-inĩ wa ICK, nĩ ngoretwo ndĩ ũtongoria-inĩ wa kanitha ta mũndũ tarĩ mwamũre, na nĩ ciama nyingĩ mũno cia kanitha witũ njikarĩte. No for now nĩ nginyĩte mĩaka yakwa nĩ njĩtĩkĩrĩtie kũritaya kuma kũrĩ ciama, no ndĩ na tha na kanitha, na nĩ wega njuge ũguo. Ta mũthomi wa history ya kanitha, harĩa kanitha ũrĩ thĩinĩ wa Kenya ũmũthĩ
niguo kanitha wahanaga gatagatĩ ka mwaka wa 1400 na mwaka wa 1500 mwisho-inĩ. In Turkey kanitha wari na hinya muno. Kanitha muthigiti witagwo Hagia Sophia Istanbul nikuo gwetagwo Constantinople niguo wari ihoero riria inene muno thiini wa thi. Andu maheanite indo ciao. Mundu gwetwo Ottoman yoka akorire kanitha wari na hinya muno. Very strong church. However, kanitha wari na emphasis igiri. Nemwe ni kanitha wa Kenya umuthe wi naguo. Na aria maratongoria makanitha majigue that twina mashindano ma nu ugwaka kanitha munena nene kuri uri ungi. Emphasis ya kanitha igakorwo ni gwaka brick and mortar handu ha gukinyira ngoro cia andu. Tukahana ta twaga focus. Number 2 ni makanitha manini muno matari na bara na jatukano. Na Jesu atwirire atiriri mwanyitana na mwendane ona andu athi ni mari menyaga ati muri ki Kindu kimwe muri arumiriri akwa. Umuthi andu aria matari a Kristiano maturora ari ni monaga urumwe uria Kristo atwirire ati twanyitana ni tukoneka turi a Kristiano. My answer ni ati and I would say this, mundu kuma Nairobi akambiririe kanitha Thika kuria jikaraga, akambiririe kanitha Naikuru ni kwaga focus. Tondu andu aya 95-100% ya andu aria me Thika ni maiguite uhoro wa Ukristiano, na kirio reka ugiuka kwambiriria kanitha Thika kana Nyeri kana Naikuru, kirio reka uroko kuya arumiriri kuma kanitha umwe itagwo fishing from the basket. Uroko gwika ship stealing. Kunitha kuya shirika kuma kanitha umwe umarehe uri ungi. Njuge atiriri ndiritu, kanitha ugiuka kuhandwo guku Kenya ri tondu hau niho tumite ri, ungihandirwo iguru ria muthingi mwega ri, na niguo ni thiete mabũrũri ma South East Asia, kana ni India, kana ni Burma, kana ni Vietnam, kana ni South Korea, na Malaysia na Indonesia. Akristiano aria mekujenga na mundu gwitwo Ndiritu ni andu aria maugaga atiriri nie ni njitikitie Jesu, wenda kunjuraga njuraga. Ni njereire kanitha uri kundu gwitagwo south of Kandahar, Afghanistan, nyumite Pakistan, gathii gucerera kanitha kuu, ngakora andu ngamuria atiriri, haya ona guku na muranjira mundu aturaga akuite gikuo giake na guoko ri no mwitikagia Jesu. Mutumio wa mutungatiri ajirire atiriri, ithuĩ tutimakaga ni mundu uri okuraga mwiri tondu roho ni tuĩ kũrĩa ũgathiĩ gũtũra. Umuthi Ndiritu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andu aria meitaga Kristiano ni anini muno mangĩtĩkĩra kũrũgama makue nĩ ũndũ wa Kristo. Right? Ndira gucokeria kiuria giaku. Ngwendaga gukuhe background iyo nigetha umenye haria turi tukiuria niki kiraria ruriri tukwendaga utithirio hau baba aracokia hau ha niki kiraria ndu guciona nayo ikurira werekeire kwandika kiria kiraria ruriri ri muthuri augire Mwachamila ni mtumwa. Umuthi ta 90 na hari igana ya Gikuyu ungimoria ugaga we Mugikuyu niki matingikwira matiui meha twahanire ta ruriri ta mai mari rutuini o uri urienda mathiiri noguo mari thii no igwe ndamwira ni ithuĩ tukobetie mitugo mingi muno ya geni, ni ithuĩ twahanire ta twarutwo na tukiruta tutigae ku blame aria tukirutwo tugicoka na ithuĩ tukiruta Ndiritu
disconnect itu tarurire na ni njarĩtie ũguo haha hĩndĩ ĩngĩ guka gwĩtagwo atĩa Kanyugo. Kanyugo. Kanyogo Kanyugo. Kanyugo Wagararo. na Kanyugo nĩwe wakorirwo nĩ father kũrĩa kwarĩku Kwale Tetu. Tetu akorwo nĩ father rĩ Tetu wa Mburi. akorwo nĩ father rĩ akĩario nake akĩrũmĩrĩra father. Kanyugo arĩ na mwanake wetagwo Waihũra. Kanyugo akĩrwo nĩ father atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ waku wetagwo Waihũra rĩ, mũrehe ndĩmũthomithie kĩrĩra. Right? Mũrehe ndĩmũthomithie kĩrĩra. Kanyugo agĩtĩkĩra. Waihũra athiĩ kwa mũbĩa rĩ, agĩthomithio kĩrĩra kĩa Mariamu na Jusufu na Mutha na Ibrahimu. Andũ acio rĩ, mũtũrĩre wa Waihũra ona day to day basis rĩ marokĩra ha. Nĩ ndĩroria. Gotire. Na korwo Kanyugo nĩ arutire Waihũra kĩrĩra rĩ, angĩamwĩrire atĩrĩrĩ, mwana Mũgĩkũyũ agĩkũra akũraga na maũndũ maya. Athiĩ Waihũra Kanyugo anyite mwanake amũtware kũrĩ athuri, ere athuri atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ nĩ ndamũnengera nĩgetha number 1 mũmũrute ũhoro wa ũrĩa atarainwo na andũ ao. Right? Ũrĩa atarainwo na andũ ao. Mũmũrute ũrĩa atarainwo nĩ andũ ao. Number 1 relationships. Number 2 mũmũrute ũhoro wa wĩra wake harĩ community responsibilities. Number 3 mũmũrute ũhoro wa mĩhaka ĩrĩa atagĩrĩirwo nĩ gũkĩra boundaries. Ũmũthĩ ũyũ ndĩritũ na Michael. Anake aingĩ ona ithuĩ amarika maya rĩu ũyũ nĩ arathire 5th floor, niĩ ndĩ 7th floor. Right? 7th floor ni 7. 70 above. 70 and above. Mirongo mũgwanja and above. Rĩu arĩa tũrĩ 7th floor nĩ anini mũno aitũ, tũngĩikaria ciana citũ tũmere atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ thoguo mũkũrũ, ũyũ nĩ thoguo mũnini, tondũ hau nĩho kĩrĩra kĩambagĩrĩria. Nĩ ũranjigua ndĩritũ? Hau nĩho kĩrĩra kĩambagĩrĩria. Si ciana citũ tũmere atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo mĩhaka. Mweri wa Dithemba rĩ, nĩ ndarutire ciana iganda, ciana iria ciarĩ kũrua, na ndameraga atĩrĩrĩ anake, 1 ũngĩgatua kũgeithia maitũguo nyũkwa na mũtumia wothe warika rĩa nyũkwa ndĩritũ rũgama ine ukanyita guoko uguo rĩu ha kĩgũkora ũkĩgeithia maitũ ukanyita maitũguo ha ukanyita guoko guo kageithia maitũguo. Right? Niki nigetha guoko gũkũ gũtikae gũtirihũka kuhutie ki nyondo tondũ yo nĩ